Gĩkundi kĩa WOHED kĩrĩa nĩ gĩa gũthomithia atumia na airĩtu maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Garissa na kwambĩka kambĩini ya kũhinyĩrĩria atumia na airĩtu arĩa marĩ na thĩna wa Fistula kwĩyumĩria na kwamũkĩra ũrigiti. Gĩgĩthiũrũrũka kaunti ya Garissa kĩrĩte atumia arĩa marĩ na thĩna wa Fistula gũkinya thibitarĩ wa Garissa Referral nĩguo kwambĩrĩria mũtaratara wa kwamũkĩra ũrigiti gũtarĩ marĩhi o mothe. Tunaendelea kuhamasisha akina mama kuhusu Fistula, tunawatafuta, tunawapeleka hospitali, wanatibiwa, matibabu ni bure. The only local organization ambayo inafanya katika hii eneo ya wafugaji, tukiwa tumeshirikiana na hospitali kuu ya Garissa. Namba ya atumia na airĩtu arĩa marĩ na thĩna wa Fistula ĩrathiĩ yongererekete kumagia mwaka-inĩ wa 2019 na mwaka-inĩ ũcio atumia 399 nĩ monekire na thĩna ũcio, kũrĩa nuthu yao mahotete kũrigitwo. Kufanya kazi ya Fistula iko na changamoto kadhaa. Moja ni stigma. Watu wengine wataki kujitokeza kwenda kupimwa na kutibiwa. Hiyo ni moja ambayo ina affect. Hiyo ingine ni masomo ya community iko chini. Ukimweleza what is Fistula akubali, ambayo ina contribute na cultural barriers. Nuru Abdullahi ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ kambĩini ĩno aroiga mũtumia wake agire na thĩna ũcio akĩgĩa mwana wa kerĩ, gũkũ akĩhinyĩrĩria ona athuri kũnyita itemi harĩ kumĩria atumia ao arĩa mangĩkorwo na thĩna ũcio nĩguo marigitwo. 2004, second pregnancy to my wife due to prolonged labor. She developed VVF, viscovaginal fistula. Imagine, urine was just draining. But by the grace of God, through some interventions and what have you, it healed. Imwe wa itũmi iria icũngagĩrĩria thĩna wa Fistula nĩ rĩrĩa mũtumia agurara njĩra ya ũciari akĩheo mwana, gũtihio ciĩga cia ũciari harĩ ũruithia wa airĩtu. No ũyũ nĩ mũtugo gĩkundi gĩkĩ kĩa WOHED hamwe na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ marathomithia aikari a Garissa kũregana naguo nĩguo kũnyihia thĩna wa Fistula. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.